Nĩ gĩcagi kĩa Wamũgũthũko kũrĩa indo cia gũthondeka njohi cia ibango irathũkangirio hamwe na macini cia tũmarĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩa gatagatĩ Wilson Njenga na ũrĩa ũratongoretie mũrũrũngano wa mbara ĩno nĩ okĩrĩire macibũ na anini ao nĩ kũrekereria njohi cia ibango gũthiĩ na mbere na ũthi wa tũmarĩ na kũrĩa amarutĩire mũkana wa gũtigithio wĩra. Hakuna kazi ingine tu wamewapatia kwa this time. Ni hiyo mambo ya pombe na nini na bangi, mpaka ifanye nini? Kama hainjaisha, hakuna kazi ingine nimempatia. Njenga augĩte ũrugi na ũnyui wa njohi cia ibango hamwe na ũthi wa tũmarĩ nĩcio irahotomia ũkũria mwena ũcio oro ũndũ ũmwe na kũhingĩrĩria onjoria gũka kuonjorithĩria kuo. Msipomaliza hizo, hata hizi crime kwa mashule na kwingineko zitaendelea. Nake mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara nĩerĩte aikari a Gatũndũ metĩkĩre kũhũrana na thĩna ũyũ. Ukiwacha haya mambo ya mapombe ya haramu, dawa za kulevya katika boma zetu nyumbani, hata kwa shule hazitapatikana. Kwa hivyo shinda ya ile harakati ya kupigana na pombe haramu na kutafuta vile vijana wanaweza rudi katika kazini. Rĩu macibũ nĩ morĩtio kũruta wĩra wao na kinyi na kũhũrana na mawaganu marĩa marathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.